Ara usadi. Na idea wina idea. Na kero akinyiria rigathi horo akamwira atiriri kangata arenda guthie ki kana gwika campaign lake rigathi akamwira atia uko ndurendeka uko urari ku ndirugaikaria ndugatware keherehere na kou tuge kwi maundu maingi muno maugitwo ona mangi utangihota gutinda ugicokera haha maigitwo ni munene ucio wa DCP tondu he deals with his issues bare knuckle ndari horo wa grounds ndari horo wa kuhithirira ona neiga ne amakoretwo makibandi gunsi kou neiga he muthuri umwe na mutumia wake mafari ya oko na ke mutumia ucio iga ni akirite akona rigathi ni secretary mayara ya mwitira kahwa nigetha eiturure uria wi ngoro mume au ndigwete othorire igwete okatu okakwendeti go tonywe kahwa kwa ihinda we unjire uria wenda na ngoro yakwa abere wajitete muthigi bakigurana leizaro ogo ni mwana wake oka ojira kana kunyenda unyenda gona ndwakinyendirie ni mwana wake ogo oka ojira kana kunyenda unyendaga tondu riu ri nwanyendirie na no kinene ndirona ta wi secretary mayara oka uikare thi na wi mwana na ndikugura kahwa yaiga ne kugura kahwa eiturure ani kone ni rigi opportunity no ndimiwe adogethi date na mwari ngo muthuri iyo bica akire mwari akire wa mwendirie atiriri kayendagio kairitu na githe ndendirie muhiki na mutumia na githe atuikire mutumia mutumia wa morio ati akire mutumia wa morio no ndokikimenya ka morio ndaramwenda ukigwa gigwitira kahwa ukimenya atia toko morio ndaramwenda iri kiwe ukigwa mundu retero uri ukikahwa na githi tonginya kono ko morio ndaramwenda muthuri ni ukumwira huru ndugithambe muruguo ninguthie ni morio muri onake kwire ona okorwo hihi no tukona differences hapa na pale no turi onake ni ndakena ni kahwa gaka wanjitira no nguaga muthenya ungi ngikaigwa mutiri nake njita ringi aukam we witirwo kahwa ni muhiki urege guthii ni kwa guthii niki safi ni mitambo-ini ya KamemeFm mwingi ningetwo Mansaimo ni na ningetwo Katta Humuka. And since he comes from your place, he's your native villager man, I think, tell us what happened and what he said. Ariana rudimiro age kwanyu. Uru Kenya age mekomenya niki regathie kugaga. Tondo mundu gwitwo uyu murugamiri wa ithurano ri. Ni akoretwo akiuga uhoro wigie ati githurano no kirugamio ethukoni ethukoni one ocio ati githurano no kirugamio kana gitirio gira kia karau ni undu uhoro wigie kindu gitagwo wagagu wa wagi wa thayu mwena ucio riu ni akiugire undu wa mbere ni ati no korwo mundu ucio gwitwo ethikoni ri kiria ngikite kindu kia mbere ni mundu gwitwo Rigathi gunzi ri ikoretwo ciana korwo iri ku bururi uyu ri ni cia mwena wa kana sponsored ni mwena wa thirikari undu wa keri auga ni ati gutire hingo andu akaro mangigirio kihoto kiao gia guikia kura ni undu wa undu ura anticipate uhoro wigie voter bribery uri ukoretwo uri kuo ukoretwo ukiyumiria no kioneka acoka oho auga atiriri governor uyu wa Murang'a ugwitwo Mheshimiwa Irungu Kang'ata akiuga muthenya wa Sunday ni gutanyitwo hi ato gakorwo magithie kumena leader mwananchi wenu wa mwaho wa leader mwananchi akimwira riu ri ndari na business guthie kundu gwitwo all Kalau ni tondu no korwo no wa mutano kumundaga atige gutinda agithie ku ni tondu
nä kå bangätwo hihi å rä a kå ngiumä thogothogo må thenya å cio nä getha ethicon one gä tå mi kä iganu gä gå kana gä a kå rå gamia gä thurano kä a no hau nä ndaigua nä ngũiguä te igua atä rä rä hau gatagatä-inä ka ndeto åraheana nä njiguä ra iga atä okorwo irå wa Kang'ata nä ekwenda gå thiä kå ndå gwä tagwo Karaũ athiä agekä re UDA campaign kana Jubilee nä njiguire aiga kä å ndå ta kä a må themba å cio ta rä u kainda mwananchi karä akå to njiguire akiuga atä UDA kä rä DCP na siasa cia Karaũ those are local politics na nä acokire agweta ndaigua iga atä rä rä o kå gatagatä-inä nä njiguire iga atä må ndå å cio wä tagwo ethikoni rä araikara Kereni rä u nä njiguire agweta kaå ndå ta kau atä nä aragå rä irwo nyå mba ya milioni 80 araikara Kereni atä nä getha na araikaraga na gå kå mahuti-inä mana gå kå Garumbatura må ndå å yå witå nake atä nä aragå rä irwo nyå mba ya milioni 80 getha akahota gå thoga gä thurano gä a 2027 atä arathiä kä oro-inä gä a kå flash rä u athiä akä rä kå ä na gå kå mahuti-inä Garumbatura atä nä aragå rä irwo nyå mba ya milioni 80 kå rä a Kereni nauga eyumä rie auge okorwo tiguo eyumä rie okorwo tiguo okorwo ndarä na nyå mba Kereni ya milioni 80 ng'ani ndingĩraga atä rä rä å ngä rutwo harä a må gumo rũcinĩ ndå rabatara Kereni å kä rio bara å kinyua ndĩrabatara ona mangä twara kamä tä ringi kå ndå kwä na kamburo andå ngari å thambagio ndagä ka andå a ngari å thambagio må thenya nä gå kä ona nä njiguä ra iga å guo na å horo å cio wa kä ndå tå ragä ta kana å horo å cio wa nä ndona nginya ona må ndå å gwä two rä a må ndå å gwä two Beti nä ndamuona gå kå å guo mä tandao-inä onake mä guä yake yothe orotereirie u orä gathä Kang'ata orotereirie Kang'ata aramwä ta John Kĩmurĩti akwä ra andå angä atä a amwä ra John Kĩmurĩti amwä ra atä rä rä atä reke ikarie o må ndå aikarie må rimå å rä a naguo kwao nä ndona andä kä te hau no akä ra rä u Kang'ata no aikaririe kä herehere kä Mũrang'a tondå nä akä ruo gä tigatwarwo kä kå rä a mwena wa Karaũ nä kå rä na a lot of na nä tå rarä tie ndeto icio må thenya wa ira haha tå raiga there is a lot of fear ya gå ikorwo atä kambä ya Linda Mwananchi no ikorwo na kå na kwä andå aingä må no maraiga kambä ä yo nä ĩkoretwo ĩkĩatakwo na hinya må no mũnene må no nä tuonete å thå kangia wa indo wa ngari ciao tå kona goods cikĩyumire tå raririe haha na ndä rakwä ra må thenya å rä a merä gä te kuma na gå kå gä thii nä tuonire marahå rwo na mahiga må thigarie ha hau arå gamä te rå reire arä a maramahå ra namo na mahiga rä u ndeto ä yo no tå ramä arä ira gå kiuga atä no kå hotekeke kana gå korwo no hotekeku atä andå acio mangä thiä na kå u no gå korwo thayå wa na kå u å gä thå ka no gä tuä ka no wagä thå ka rä no akä menya wamwä ta ethukoni ethukoni nake no akorwo ena gä tå mi kä iganu gä a kuga atä gä thurano kä u gä tingä kä kana under those conditions there is a lot å thä Friday ya må thenya ta kana må thenya ta wa å må thä next Friday nä tågakorwo tå menyete resort cia kä cia gä thurano mwena wa Karaũ tondå ona andå onao no makorwo magwä makwä ire tondå ta rä u atumia na kå ndärona magä akithio ngasi hena ngasi maraheirwo retwa ngandå å gakithio no kerwo ume na iria å kaigä rä ra iria rä gä ka atä rä rä gä camå ka rä må kahå ra mbica må gä tå magä ra MK rä gä camå ka mwekera macani må kahå ra ona nä må tinendia ndiå aratå mä rwo nä kä kana aranjätie ciake Araũ no Friday mä nyonyo ä kuo nä gakorwo ä kä te atä a ithirite gagä korwo ä kä rä mä thiru reke tuone na tweterere tondå erie ndonå nä tondå ona å horo å cio wa onani no ndä raå nyita wa Linda Mwananchi gå ka the last minute it is beating all logic tondå ndireciria he å ndå må nene megå cenjia tondå ciaca tiarä nä njä ke mwena wa Karaũ
na ndiwe the information ile komarenda ko pass kuri andu akarao at this particular moment ati oguo kure manero ni John Kemureti no gukihotekeke niguo tondu direciria mwananchi wa kundu gwiretwo karao ni arikitie gutua matua it's already decided gutire mundu ono mwate tha icio ngiuga ati etereire tha icio thio mukore nigetha acenji asa siasa onde tuonete and we've really followed very closely tukona ura gukoretwo gugithie na ndigwiciria ona ni hakwa ni ndireciria oguo kurerwo oro agutwara linda mwananchi nako it be so logic ninge kiuria ni atiri megukorwo magikira campaign mwena ucio that's the other question robe menya atiri kwina kuri na aspirants yake meko kwina mundu wa Jubilee na kwina mundu uyu wa DCP na diragisia no makorwo magikira mundu wa UDA kwina andu aingi me hau me hau mararugama and the question is marathie nima oko ni marathie ri marathie gwikira campaign ona oko ni campaign marathie gwikira no eko no tarumisema ire ari thika ndu merigite thika na gutia kire na campaign cia gika guku I don't know but I think the timing is very wrong na gaiciria no irehe kindu kiragitwo wagagu tondu tariu no akigua ona itwa rire rigituirwo kuma ha nyumba no ihaha ni mundu ukwanagirira nginya kaima muhuyu kanua akira wa muhia ete andu nanyita na moke wa viziri cia ABC oke amaherere we ucio ni wira munene muno na coke arehe milioni 1.5 ona bia ti undu na bia ni agukire hai no kwiro wite andu uke amaherere ri no dramaherera gwaku mucie urero uke na wa viziri ciake cia ABC rono horo citari munene ni horo murito uke ni muherere no what you can buy Monday na agiaga gwika uguo more harsh penalties ni gukorwo ikimugwira niguo na no wega no maundu ma no magithiaga ya cross ti mwena umwe na ni kwega ni kurathii wega uko social media gwakanite kurathii wega muno ona ndona MK era kangata ndira ngimwira inyui kuigwa mutaigua nyina ni murata wanyu amuyode Fred ambione the masa sikuria wera mundu gwitwo kagata ambione friend kura kirimaine but we are going to see and watch how it unfolds tukiwa tukinya madere na mambo mingi hapa katikati inaweza kuwa imefanyika tondu ona ningirio my personal opinion ni horo wigi mucemanio ucio wa Sunday angikorwo niguo hihi ungituika niguo ungikika andu akarau macoke marugamirio kihoto kiao gia guikia kura ri ni kabo uikare na tondu rinda mwananchi gutire na kana ati ni campaign marenda guthie gwikari ni meterere githurano giekwo ri no karau marenda gathi kwariria andu akarau ri ni makamariria thutha wa githurano ano kona matira ina bata na guthie ku bakona uria mundu igaga atina no twende guthie kiria sade mundu aige uguo no ni turecia no tuthie karau sade na ya idea na kora wakinyiria rigathi horo akamwira atiriri kangata arenda guthie ki gwika campaign lake rigathi akamwira atia uko ndurendeka uko urari ku ndirugaikaria ndugatware keherehere na ku tuge kwi maundu maingi muno maugitwo ona mangi utangihota gutinda ugicokera haha maigitwo ni munene ucio wa DCP tondu he deals with his issues bare knuckle ndari horo wa grounds ndari horo wa kuhithirira ona neiga ni amakoretwo makibandi nguci kuu neiga he muthuri umwe na mutumia wake mabari ya oko na ke mutumia ucio iga ni akirite akona rigathi ni secretary mayara ya mwitera kahwa nigetha eiturure uria wi ngoro mume au ndigwete uthorire igwite okatu okakwendeti go tonywe kahwa kwa ihinda we unjire uria wenda na ngoro yakwa abere wajitete muthigi bakigurana theitha ogo ni mwana wake
oka ojera ka kunyenda unyenda gona ndwakinyendirie ni mwanake ugo oka ojera ka kunyenda unyendaga tondu riu ri nwanyendirie na no kinene ndirona ta wi secretary mayara oka uikare thi na wi mwana na ndingugura kahwa yaiga ni kugura kahwa ituru ani kone ni rigi opportunity no ndimiwe adogethie date na mwari go muthuri iyo bica kire mwari akire wa mwendirie atiriri kayendagio kairitu na githe ndendirie muhiki na mutumia na githe atuikire mutumia eria gitaka mutumia wa morio ati akire mutumia wa morio no ndokikimenya ka morio ndaramwenda ukigwa gigwitira kahwa ukimenya atia toko morio ndaramwenda iri kiwe ukigwa mundu retero uri ukikahwa na githi tonginya kono ko morio ndaramwenda muthuri ni ukumwira huru ndugithamia muruguo ninguthie ndi morio muri onake kwire ona okorwo hihi no tukona differences hapa na pale no turi onake ni ndakena ni kahwa gaka wanjitira no nguaga muthenya ungi ngikaigua mutiri nake njita ringi aukam we witirwo kahwa ni muhiki urege guthii ni kwaga guthii niki ni mwari niki ni mutumia wa ona kauti ko keguo guthii muno ni mutumia wa mo ni getho mukanie ciugo icio no ndukiru ndete ndugacoke kunjita secretary maya ndi thoguo acoke kunjita secretary maya you go na ningĩ ahota gukwira undu wikaimire na murio ni ndungihota kumarĩria rĩu magicoka akorwo nĩkĩo machungu me ngoro aragia akaria kahwa kau nĩ kega kau paramount kau kagwo guthio kau maikare thi ahota kuheo thiri ningĩ ikorainie na mwanake ũrĩa mũriũ nĩrũnga ndwĩ mũriũ nĩwe wa itũra wa hau ithe ahota gũkũhe maũndũ atoĩ no athiĩ one mũtumia ũciarĩrĩte akarĩra akimwira njũragio goka rĩ ngũhe ũhoro na nĩ etirwo kahũa we oroyo tuo secretary maya aguo gũthiĩ stari wende ũmuthikĩrĩria tondũ nĩ inyuĩ mwakĩmũgũrire rĩ ũmuthikĩrĩria rĩu tũkĩonani na kũreke tweterere tondũ next week ĩgakorwo rĩu maũndũ mothe the last leg ya maũndũ mothe megie all Canada but it would be so bad agĩkorwo atĩ no gũkorwo na ũguo gwĩciria ũhoro wa gũteithia kana kũrũgamia gĩthurano kĩu na ihinda rĩrĩa karauma hetwo rĩa mĩeri 3 thikũ 90 ĩho na arĩa marekĩra mwena wa thirikari campaign rĩ marega gĩtikarũgamio nĩguo marauga mauga metiarĩ na hatirĩ bata wa kũrutwo ũhotani kanua gũtuĩkage matiahoti matiatĩtikũhota nĩ kĩrũgamio kĩarũgamio tikũhotwo mahotirwo na rĩu makiugĩte ũguo na niĩ nguga nĩguo wega nĩ gĩkwo bata nĩ tweherie kĩndũ kĩu kĩretwo ngũĩ na bara na fracas icio nekaga hĩndĩ ya ithurano icio tũngĩhota kweheria rĩ andũ akorwo meke gĩthurano kĩao na thayũ rĩ macoke kuma hau makorwo na mũthenya ũmwe kũringana ona ũrĩa magacagũra whoever nĩ magũkorwo na mũthenya ũmwe manyita mũthenya ũmwe wa gũcokeria Ngai ngatho miena yerĩ rĩu manyitanĩte marĩ constituency rĩu matarĩ o ũrĩa ũkahotana nginya ũcio ũrĩa ũkahotwo na ũrĩa ũkahotana onokorwo nĩ ũcio wa Jubilee ũtaraiguĩka wega ũcio tondũ ndĩrarigwo tondũ ndiĩ ndĩrona nginya mũndũ wĩkĩrĩte ngũbia ya nyamũ ĩyo ya kĩama gĩkĩ gitũ ndiĩ ndĩrona nĩwonete mũndũ wĩkĩrĩte ona kĩrĩa ona scarf bandana ya Jubilee itakĩrĩ ndĩrona na nĩguo majuici gũkũ arutire mũhũyũ ndĩrona no kĩndũ kĩngenetie na ũhoro wĩgiĩ campaign cia all Kalau nĩkĩo ndĩraigua ethekoni kĩrĩa araria ngarigwo nĩ kĩrĩ nĩ atĩ nginya mĩbango ĩrĩa ĩkuo wona andũ acio nginya rĩrĩa matuĩka na indo icio maraheo marakorwo maikarĩte thĩ mahoreire wega kũrĩa marĩ ndũrona kũndũ nginya mena misukumano ethekoni nĩ hiace egũkũ handũ athiĩ ground amenye maũndũ akimenya maũndũ no enake nĩ mũnene mũno ndangĩhota rĩu akona ta kuoneka arĩ mũnini mũno angĩthiĩ ground ningĩ agĩrĩ na njaguti ciake na kũu aciĩ na kũu no reke tũcoke no atũruta harĩa tuma kwa majuici we nĩ wonete mũndũ wĩna bandana ya Jubilee kũu aca mũthuri ũcio ũrarũgama kũu etagwo na Jubilee mũthori nĩ omũ nĩ injinia somebody ĩgo twacemanĩtie gũkũ marĩ na mjini
Neri na merchandise. Merchandise ni kuona ni amekirite, ndiye kirite merchandise. Engineer? Oh, Wilson. Yes, Engineer Wilson Kegwa. Ndaraiti ni ehereire. Ndaraiti gucia ni ndaraiti hairo ira ni thirikari. Ni ndahairo ira. Kandagwire uguo. Wicia ni heka kawira hairo ni thirikari. Engineer Wilson Kegwa. Goria te. Wewe wakiama gike gitu. Nebe na ndirari. Na kai tari na merchandise nake. Matire na kindu nuonete kindu maraya na nuorai na ku. Ni uramonire? Kamarekera ita house to house. Ogatiga indo no gate konanio. Ate kura ngoro. Le mutikoni andu thiritu. Turamehithira nginya the last minute. Kura yaku ni thiri yaku. Our beloved Jubilee Party. Yes. No, they should be seen. Yes. Ni magironeka. Aiko muthoni arorurire ku kimia kigimana dana mona ari. Maronwo ku. Yeah? Zakenu. Zaki akoro wale wako. Merchandise yeko no Jubilee. Niguo no Jubilee no ngio nale matari tatingira discipline. Marahana ki. Okay. Ni andu amohoro hi matara kihura bica. Bakua. Aya. Sawa. Ni bica matara kia mitandao ini. Ni maikia nyambu mitandao ile nigetha riri. Kigakihotano makiaria ni tukamenya ni tukaigua ria marauga. Tondu mundu taramenya kana ari kuo ri. Ndino uriguo ona moragia marari na mundu. Areto engineer. Very good. Asante sana. Hata kuna mtu amesema DJ apewe mbili kwa bili yake. That must be Jadhi wa Iria. Yes. Apewe glasses mbili za maziwa pale. Yes. Yeah. Amesikia vizuri. Yes. Metupeleka poa. Yeah. Yes. Atika iretu nyeda nani gwede. Nikupatie my love. Nikupatie mapenzi. Yeah, but love nowadays has to be accompanied by some chums. Yes. Yeah. Hiyo ya bure imeisha. Kono mtupu ya urabu. Imeisha sana. Generation ambayo haiko experience ile inaitagwa unconditional love. True love. Yeah. Ile inaitagwa true love. Ile ambao ni unconditional. Yes. Unakuja tu venye uko. Unapendwa venye uko. Yes. Na mwenye kukupenda amekupenda venye uko. Mnasema ati you are starting small. Yes. Mundu rakuonaga kwenda o uguo uri no uguo uhana. Na thiini waku akona kindu ki thiini waku kiega. Kingituika rucio kindu kingituika ati no kimutinda tindike na muhote gutwarana na mutindikane. Yes. Nowadays ni ati ni gwagithukire. Ni tondu igithimi nakio kiria kia wendo saitani ni heririe kiria Ngai aigiriire ikia ngoro akirehe giake keindo na tiri Heho itendaga itheru wina ki weri uguo hana ri urutaga wira uriku exactly uikaraga ku niguo wina ki tiga riu uguo wikirite na ku uikaraga ri niki kingi wina kio saitani akirehera tiri ingi iratuma mwanake aikarira latiri yo akona nyina sawa. Yes. Mwiretu akona ithe sawa. No matwala na no mahotane. Yeah. Yes. And they can still talk. No, pesa ni higura milango mingi muno. Pesa inafungwaga milango mingi sana. Hata ile ya roho. Hata ile ya nini? Ya roho. Ya roho. Ni tondu ndanona jikarite handu ngona muthuru iketie miaka na ngona muiretu onake utaikitie onake wanyita yes me hamwe no wanyita meke me hamwe wanyita there is no talk yes nothing but the sound of money no na kiria kiu making a lot of noise the sound of money yeah nirola ni ai busy muno let me tell you yani ni rakiroka rora bise ona we okametigira no kona hau atia yani the difference atiraingira na atigetie kaundu yes no ukarora the patience with that girl yes patience iraitagwo patience yes with that girl and even the audacity
ya kurehwo riu hau wanyita hari andu megikiro-ini kiriku megikiro-ini kiu wanyita ndanahithwo but kindu kiretwo the scent ya beer wanyita ya beer ikahinga maundu maya mangi mothe gwatuika riu ona ndaramaka she's there very comfortable on phone on phone the guy ni agugiikia ciugo igiri no kona kairi tukauge uguo na gacima iro kamura gacoka karora thimu-ini bado ni guchatika chat guchatika chat na mabesti man ti wendo getereire bia the smell the smell of M-Pesa the smell of money no gikete atia getereire na mahinda marareho matene niko igwita maritwa moka hindi ya kwa kiambiririo horo cio wa bia gugiuka gukiambiriria maritwa andu metanaga sugar mami na sugar ke na sugar daddy riu ritwa riu ni ria githire rikieherete riu inya muno ati utuike ati wacemania na muthoni na muthuru ikangitie miaka tuge muthoni arari na sugar daddy ona ndigo cia rimo ni ndu iyo kiu niki no anyita wa mucemania ungimuria ucio no egukwira ucio ni blesser ni mumurathimi ama yuri best yangu tu imagine we ni urahura mbica ati mundu ena miaka 22 mena mundu ena miaka 55 ukamuria na huyu ni nani akwambia huyu ni best yangu is a close friend huyu ni best yangu ni best yangu tu nani huyo best yako umeona ng'ombe tu akwagirire kwagirire muno gutire mundu arauragia ciuria icio aca ati gukore na mundu andinage kuria ati ciathire kuna ona andu magathanagiriria muno na mamenye ku mind their own business they mind their own business tondu akona mathina maria wina mo ni maingi gukira kugio ni maundu mene no arume macokanagira ni macokaga gukongea ciuritana rita ri mutheo nawe ni woka muno wageria araihiga Heho ni warakuire gikombe uteana ni warakuire gikombe kamundu rorakite atia there is no conversation there is nothing tondu ona gutire na kindu twitaga convergence hatire handu mungituika ati ni mugucemaniria mwanake ucio muhote kwaria na nikio wonaga athuri acio maikaraga eri haha acoka iritu ucio megukite nao magaikara eri haria mwena uria nigetha aria maranagirie riu acio maranagirie riu meterere ihinda riake ria meinuko kana ria wira kana kiria kingi megucoka magike meterere riu ihinda riu wanyita aya marari horo wa makorobia ati asi ciakwa ndirarira na kamatue hau maingira matua mambiririe kunjira ati mathima itunda na kilo na wale bea marari horo wa rwimbo rweru rwa menja ulikuwa huko marari horo wa nyamu yo wanyita inywe na inywe mwena uyu tondu hatire na convergence hatire handu mungituika ati ni mugucemania undu mungiaria there is nothing no anyita inywe murari horo wa mukorobia na mburi cia ndomba nicio murari horo wacio na uria thirikari ino itaratwarithia maundu wega aria gutire kindu mariti horo wa thirikari na matiramenya murari horo wa thirikari iriku they are just okay they are just okay waiting for those messages and athuri acio kaingĩ na kaingĩ matigĩtũmaga mbia we know them they always carry cash they carry cash makona na mbeca na briefcase na korogwo ya tifangite atia ecio kaide ya buti na briefcase nako kairitu nikahetwo nginya kiria security code akuhingura muthoni ukiona mundu wina mbia buti-ri ungimuringithania na mundu urakurutira mbeca muhuko-ini wa igoti ona kana wa cati cikunjitwo na maribiti aca ni mundu urakwira atiriri thiĩ harĩa buti-inĩ thiĩ harĩa ngari-inĩ there is a briefcase there wahutia tu nĩ kũhingũka kana agakuhe kĩrĩa agakwĩra kĩrĩa yayo pini ciayo ciĩtagwo pini nyamũ icio irokaga akwĩra ũthiĩ wĩkĩre 025 019 thiĩ wĩkĩre icio ĩhingũke hena mbeca ciĩ hau
Woe kabado kamwe. Woe kabado kamwe woke nako. On your left na tobado tu. Woe kabo just one. Ugo kohe tu. Kandi kito CBK. Kohe tu na idadiri kira kito CBK. Igana. Unigana. Uliria jomo. Okay, kwa hurira rufao hau. Cio ingiacokia ki? Acokia. Ora yombakiria mau karwe wa mbiro. Oka karuta ndio yule alicirutaga. Karuta 20. Karuta kibao. Agucie ko. Ora mataraga. Uguo. Kanegerwo kibao gya. Nyita. Icio gya igo. Cio munyue cio. Toka kauga waiter. Ongerera ya modo drinks modo 2 drinks no thirore kana nyama one heire wende wangalie kama hiyo nyama iko pa unyo airitu magacoka kwa rihoro asa mataidi ciao na nyimbo iria njeru ciumite magacoka ati watu wanjira ati horo wacibu na mikorobia ni kimwana ki hau ni ndiramahete wira wa gutwe mukorobia na handu ni ndiramera ni ndikwenda horo cio moka ati guthimana kilo ndiramerire tutarane ikorobia wenda kuri menya muno ni ndari nayo na ngicoka yothe ngitema ndamĩotire ngũ ndamĩotire ngũ ucio ri mwana kiona ndiratigire atwaro hau post-ini gwakwa hena biacara yukite ritwa ya mũrũnganake niguo handite niguo ndinaguo ndina mũrũnganake gwakwa ala marodia samatinaki nililewa nilibreki Cio mararia. Cio mararia oro wa makorobia. Makorobia. Besa nĩ njũru. Besa rĩ. Besa nĩ. That's also so many evils, not all evils. So many evils. Tondũ twanakorwo kũndũ ũkona nginya anake magera hau makaigua ũru mũno. Twacĩrwo gũtirĩ mandĩka. Makaigua ũru mũno. Matirĩ ũndũ mangĩka. There isn't. Yes. There isn't. Tondũ rĩu rĩ mwana agĩteirwo ũkĩnengeretwo ngiri 20 rĩ. Nĩ kwa atangĩthiĩ na nĩ atĩ athengerwo atangĩgera nĩ. No cio rĩngĩ ũhe we mwanake no korwo nĩguo mũcara waku. Ũcio nĩguo wakiuga aya. Sawa rĩu twecekĩrire. Ũguo nĩguo kũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. No nĩ ũndũ wa ndagĩkwĩra nake Saitani nĩ arehire kĩgarũrania maũndũ makonainie na wendo. Hĩndĩ ĩrĩa wendo ũngĩakorirwo wĩ wendo ũrĩa wa kuma na Ngai arĩ guo. No rĩu maya mangĩ twaigĩrĩirwo nĩ mũcukani kwamba gũkĩrora kĩ angĩkorwo ngari tu ngari nĩ kĩ ngari na mũndũ na ndaramenya kana nĩ yakahaya. Rĩu mũndũ agĩkũria hihi Ngai Tom ũkangua na ngari ĩyo rĩ anyita ĩyo nĩ offer. Nice ride. Ũkangua na ngari ĩyo nĩ offer. Nĩ igĩrĩra offer. We no apero time rĩu. Arenda time. Na ndaramenya kana nĩ yakwa Felipe. Akwĩra andũ arĩa mekuona ici. I don't know. The qualities they look for. No, there is a problem. Big problem. There is a problem. There is a big problem. Asante. Kora gutuika kora gwitu ne gwatinda gucenetie wakariwa gwaicoka ri ithaa riri ria hwaini ri tirio riu gwakiheha biũ. Mugutha should be named another continent or what? No, utinakorwo do you have a river? Yes. You have a river? Yes. Do you have a mountain? No. Yes. You do not qualify then to be a continent. We have a river, we don't have a continent. Andu aringi makire kuu by the way ona mundu ranjiria anjia ati we niwe munini muno kuu ati you are the youngest. Mugutha. Asa ni elda kubudu. Ngwĩrĩria rũbangeragia ati na wĩra kana nĩ twaiguire nĩwe mũndũ ũrĩa mwĩthĩ kũu ngĩra ngũria kũndũ kũu gũtirĩ mũthuri ũngĩrĩa mbeca cia kĩrĩa cia yuthi cia yuthi gũtirĩ. If you are the youngest then I know you are above 35. Yes. So andũ akũrĩa cia yuthi kũu nĩ hinya. Rĩu ona ndigagwo andũ arĩa mendagia tũgoti nĩkĩ marega ta rĩu harĩa barabara ĩrĩa yakonyira ya kumĩra mĩena yerĩ mwena ũyũ wa kĩrĩa mwena ũyũ wa Jakaranda na mwena ũyũ wa harĩa ha Kairũ haguo gũkorwo mũndũ ũkometie tũgoti hau andũ maguo gwĩkaga cabi to freeze jacket ndio eka cabi ta gaka nĩ nako ina nĩ mabara yo ndĩrĩ mũndũ endagia Olio wote andũ a biacara kamendaga atia
Nduona gore andu a meloni makoragwo mekiria mekinuanu kiega. Yes. Na atumia ameko na kiria kingi. Yes. Ati agithie kwambiririo gacaiti handu wonaga muthio ka amba kabanda hauja. Na maratathi. Kana aria moruraga na meloni na kiria na pineapples. Ndumonaga na ndumenyaga na menyire ata kwina site ya hinguru kana wocuru. Ndumenyaga riu tha ici ri ndamakunyira na ndimahethirio. Mwana ora wa Jakaranda na mwana ungi wa kiria wa gwa Kairu hangigia andu by the way andu acio mangiumirira hau gutonga gutonga ugana tu jacket we wareha hau kuria mugutha gutire muthuri utarenda gacaketi gacamba goti kega yes tondu athuri acio mena miaka mithiangu na heo teno ti njega nao yes anyway reke tukiuge uguo niguo kuri no hena mundu tukwaritie nake etagwo Mr. Kenneth Kimani akaniambia nsalamie sana salimika bwana Kenneth na jira geithie ginya muthoni wa wanja na geithie DJ Sasmo. The guy comes from kundu gwitagwo Melbourne Melbourne in Australia na yahuri na twarangirie muno na nje ni muthuri wendete muno mutambo wa Kameme na ni atuthikagiriria muno. He has come a long way na ni mundu muthomu muno uthomeire na ku agathoma muno githomo na degree taratarika na ku no ni atuthikagiria riu anjiririe atiriri no it was the wife who told me ajira ku kwina heho pio amurona huko heho ni nyingi muno aja hetita ku kwanyu ndamuria kai ku wiki ajira guku kai minus anga 4 degrees urokira rucindi ukaga ngari andu uramitigire minus 4 degrees iyo ndi kuga ni heho kari muno akimwira ku ngai ni akoragwo akimarathimite na uko no aturathimite tondu o ngai atuhete kire tungihotana nakio kata heho ya minus 4 degrees uria ngui ngirie tene muthori no aguthome muthori ni aguguthoma na twina kiamuno tugicakaya athome uria athomaga umwe witu minus 4 degrees iyo ndingitobora iyo nayo ndingitobora na ithuĩ na andu angi njũĩ hau wa muno athi na aria angĩ nĩ gwĩtũma tene yani ũrahurũkĩra ũrĩrĩ magacoka makamenyaga atĩ ũrĩrĩ nĩguo ũrahehire nĩguo arahehire minus 4 degrees nĩ minus 4 degrees ngiri barafu nĩ barafu theri rĩrĩa wonaga andũ ona arĩa maikagia mabica gũkũ arĩa makona kũu rũcinĩ mũndũ ena gĩciko kĩrĩa marutaga nakĩo ice ngari ona kũu nĩguo mareka nĩ kũmĩhata maramĩhata nginya ndakira ndera mwathani atĩ ngai ũtangĩreka tu mũthenya ũmwe tu ngacera na kũu ndĩonere na maitho ndigage kũigua gacoka atiriri ndumenyaga ũrĩa gũthiaga atiriri ũthiaga hĩndĩ ya riũa nwanyita ũgathiĩ hĩndĩ ya riũa no ũgataimithia hĩndĩ ya heho nwanyita wokĩra rũcinĩ wa mĩkora-rĩ ugakorwo muthenya ucio iragwa niguo mbukite ndege ya gucoka ndege ya gucoka anyita ugecokera tondu ngai ndi atuhete matuko na atuhete matuko riu ndingiti mahituko mautuika ati ndingi ni ugukiyagagia ta imagine tari ukembia kunyua canga na miaka ino tuiguage ati kataranyua canga ati nduraga njohetwo guku maguru na minyore ona toguo ona minyore ona nyua canga ino nyuagwo no thimu tukahurwo twirwo ati ndagitari aige atirire unajua ile shida ambayo tulikuwa nayo ama tumekuwa nayo ni kwa maana sasa amefika hapa kama hakuna lingine ambalo tungefanya ukaulia daktari kwani nini imetendeka daktari yako unajua sasa jamaa hana ini hana maini yake ya imeisha imeisha kabisa ina mali imefika yake haiwezi kuwa ini nilikuraga ini nilikuraga but ni hararingana rirakora ri thiini wao mundu wa miaka igana tari mundu gwitwo Saimo na muthoni ini riao no rikurera ithi muno maitu ri ni undu wa indo iria turite maundu maria tuiguite stress iria tukoragwo twinacio tondu tari ndi ukiraga by the way nduna ria kindu wamberia matanda yaku igeciria ini rigeciria ni weka teno waria rikarekereria nyongo igacina ini nyongo nayo Yogere cia ndi urite no yoga gukurekereria urite ndio ni mataweka atia wameria tondu mwiri waku ndurahota guthathaurania
urite na ukimeria mata ndurahota tondu mecira makundu ino muno makuru no anyita mecira macio makura ri makaremwo ni guthathaurania koguo wameria kindu gitagwo mata nyongo egecira ni weka atia ni waria riu tukaiguaga ati arekire atia ni aracinirwo ni nyongo kana ni yake ni icine ni nyongo ini yake ni icine ni nyongo you are getting it ria gukura no thina na nikio ngwiraga kwi maundu maingi utangigitindanira riu namo you just let it at that and you move on. Muthuri ucio ni anjirie ndimugeithie muno ndagithika ntogeithika muno na no akigwa ekora ni kwa thukumagira na riu tugakihoya Ngai ati marimie gukumia na kiu magerie na kumagacoka ona na monete magacoka makionete riu nake ni muthoni umuthi ni Friday ndari na dalili cia iria akoretwo nacio cia wiki ta igiri uguo hituku cia mundu urathie somewhere no na mwathimu ria ndatigire gathimura guku hwairi gwicira marathia nake aramurire reke ngagwita ndiri kuhurira ni gwitwara uti mundu urathimura uguo reke ndiri kuhurira niki arekire kai umuthi tondu uguo umbite ndurathie kundu and the last 2 weeks ni ukoretwo gituria dalili ciothe cia ati ona ima guku thaa mugwanja cio tukuwe handu thiaga one heo no sawa no sawa homa ina andu aingi ona no utuigirire nigetha kuoneke ta atari mundu ungimuonanaga nake ithuĩ tũĩ wega mũno no tuigirire muthoni nda kuribovithia muturire wake Humuka na muciĩ na Humuka tiguo arakenda ati tu ati ithuĩ tutiũĩ ati he mundu ũngĩmakĩonanaga nake auma gũkũ ati nĩ ithuĩ tũramũgwatirie homa rĩu nĩ tũgũkiuga no rĩu ndĩkĩrĩthia nĩ njĩkua ati nĩ ikaikũrũkĩte ũramĩnyuĩra kĩ ndwĩtie gata gakoragwo nako aroka mũhote kũhũra cu nĩ ũkwenda njikũrũke haha thĩ gata roka mweti ũhote kũhũra cu haya asante sana na karibu Friday mthenya wa the 10th of July nigetha twambane